Kimera-inĩ gĩkĩ andũ aingĩ marikĩte mĩhang'o-inĩ ya kumagara gũkũngũĩra na endwa ao mambura-inĩ ma thigũkũ cia Kirithimathi. Nĩ kuonekaga ciĩko nyingĩ cia wagũku wa ũgitĩri, na tũrĩ ta bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrana na itoi. President Uhuru Kenyatta nĩ ateterithĩtie bata wa kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ na nginyagia mĩhaka-inĩ ya bũrũri. Tukielekea sasa katika Krismasi na New Year, mimi nawatakia nyote kila laheri kwenu nyinyi na kwa familia zenu, na pamoja tuhakikishe ya kwamba haswa kipindi hii ya holiday hii tutakuwa pamoja tukihakikisha ya kwamba Wakenya katika sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya wamelindwa na wako na usalama wa kutosha, ndio tuweze kusonga mbele. Mĩikarĩre mĩũru ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgomera maabitha a borithi kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magiritanĩtio na ũgondereru wa ũtungata wao kũrĩ bũrũri, ĩndĩ thutha wa thirikari kũmaikia mũbango-inĩ wa kũmakĩra ciikaro njagĩrĩru, kũrĩ na mwĩhoko wa ũgitĩri kũgacĩra makĩria. It is important for them to be in one area for ease of mobilization. And this dream, Your Excellency, has come true. And I must, on behalf of the entire KDF, all the officers and service members, thank Your Excellency for the support and the guidance that you've given us in terms of coming to this point. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba cia mbirarũ kambĩ-inĩ nini ya Roysambu, mũbango-inĩ ũrĩa ũrongoreirie gwakwo kwa nyũmba itanyihĩire 3,000 kũndũ gũtiganĩte, President Kenyatta augĩte thirikari nĩ ĩhotorete na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ mĩikarĩre ya maabitha a ũgitĩri nĩ yagacĩra, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra ũrĩa mehokeirwo na wendo. Na tumekuwa tukitafuta mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tuzitumie kuhakikisha ya kwamba tumeweza kutosheleza hiyo shortage ya nyumba kwa KDF. Ĩno nĩ tabarĩra ya mbere na ya mwanya gũkorwo ĩgĩtwarithio nĩ thirikari mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa nambere. Minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa akiuga nĩ muoroto wa kũhũra njeki wĩrutĩri wa maabitha a mbirarũ kũgitĩra bũrũri. In line with your Big Four agenda and particularly Your Excellency the housing pillar, I'm very, very pleased that MOD will be contributing towards the realization of the Big Four and particularly the housing pillar through this project. And I want to thank you, Excellency, and welcome you. Tiga waki wa manyũmba, thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa maabitha a ũgitĩri na njĩra ya kũmakĩra thibitarĩ ciao kũndũ gũtiganĩte. Thutha wao gũkorwo makĩgerera ũritũ wa mĩikarĩre ĩtarĩ mĩagĩrĩru, rĩu thirikari kũgerera mũtaratara wa gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa nambere nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ maabitha othe a mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩa na ũikaro mwega, nĩguo ona kuongerera mayũ mao harĩ ũtungata wao kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.